Thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti nĩ ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũgitĩra na gũthaitĩra Akenya kumana na mũrimũ ũyũ wa homa ya coronavirus, arĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ nene cia kaunti cirĩ na macini na ndawa cia gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thibitarĩ mũnene wa JM Kariuki na thibitarĩ iria irigicĩirie nĩ cioete mwerekera mwerũ wa gũthima arwaru mũrimũ ũyũ wa homa ya coronavirus mbere ya kwamũkĩra ũrigitani o wothe hamwe na kũrũgamia gũcerera arwaru kwa ihinda. We cannot be able to identify which is the symptoms for coronavirus and other respiratory disease unless we do the screening. So we are going to put our staff, our technical people on the gate so that they can take the temperatures of the people who are coming in, because anybody who has a symptom, first they will come to the hospital. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩwe John Mungai, thibitarĩ wa JM Kariuki ũrĩ na wodi cia keheri na macini cia kũigana, naguo kaunti ĩno nĩ ĩharĩirie gũtangĩkĩra mũingĩ wa mwena ũyũ. Nĩ thibitarĩ ya JM Kariuki Memorial Hospital Isolation Unit. Isolation Unit ĩno nĩ ya kũ make sure atĩ mũndũ angĩcirĩrio ena coronavirus ndekũgwatia andũ arĩa angĩ na ndekũgwatia mandagĩtarĩ, na nĩ egũthondekwo wega tondũ ĩna mandagĩtarĩ na mandagĩtarĩ acio marĩraga gũkũ na nĩ tũkũmahe irio nĩgetha maikare marĩ comfortable na maikare marĩ ready. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũteanĩria hahũ o yothe, no makĩrĩrie kũrora ũgima wao wa mwĩrĩ na mathingate maũndũ megiĩ ũtheru. Wĩthambe moko na thabuni, ũgaikara rĩu na mũndũ ũngĩkorwo wĩna homa o yothe, ona okorwo ũrĩ ciana ya kawaida, tiga kwenda gũtukana na mũingĩ mũno. Mũnini wa county commissioner mwena ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ naguo wĩtheme kumana na mĩcemanio ya mũingĩ kũndũ ta irabu-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ, nĩguo gwĩthema o enyewe hamwe na endwa ao kumana na mũrimũ ũyũ wa homa ya coronavirus. Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcũhi.